encourage all of us to walk. Ciĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia kũragwo kwa atumia na airĩtu no ithiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ ikundi itiganĩte. Ũmũthĩ mũcirithania mũnene Martha Koome agĩcakaya kuongerereka kwa njũragano icio. Koome ũrĩa ũkwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu oigĩte no mũhaka honge ciothe inyitanĩre naruo rũhonge rwa ũgitĩri rwarahũke na kũruta wĩra na njĩra njithĩranu nĩguo atumia na airĩtu maigue marĩ agitĩre. This year alone, we have seen tragic cases of sexual assault and brutal murders of women and girls, crimes that lay bare profound failure of our collective duty to protect our most vulnerable. Maya magĩthiaga na mbere gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia atumia kĩa Action Aid nĩkĩmenereirie njũragano ici na kũria honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru wa kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria kuongerereka kwa ngero icio. Together we aim to empower women and young people, ensuring their active participation in economic activities and leadership roles. Police officers, community leaders, Nyumba Kumi organizations, and all of our citizens must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gender Anne Wang'ombe, ministry ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ iria ikoretwo ikiagararwo gũkũ akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra mbara-inĩ ĩno. This is not a problem for the government alone, it is a societal problem. We must all rise to the occasion and work hard towards eliminating this. Mũthenya wa ira rũhonge rwa borithi kũhĩtũkĩra mũnini wa Inspector General Eliud Lagat nĩ arahithũririe atĩ gũkinyanĩria na rĩu namba ya atumia na airĩtu arĩa moragĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ĩrũgamĩire 97. Why would somebody have the confidence to think that they can take away the life of another, the life of a woman, the life of a girl? Oho Lagat nĩ eranĩire atĩ thirikari no irathiĩ na mbere na ũthuthuria wa kũmenya arĩa maratabania ciĩko icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.